Uria urari mumbunge wa Malindi Aisha Jumwa ni umwe wa aria mamurirwo ndundu-ini ya minister ni mutongoria wa bururi agithukirwo ministry ya uruti wira wa muingi na maiganania na riu agieterera kugerekwo kabiru ni mbunge ya kibururi. Wabici ya thitango cia muingi ni irikitie kumwehereria thitango iria iramung'etheire ya kungumia ciringi mirioni 19 cia kigina gia CDF. Wabici ya thitango cia muingi ni tarĩirie igoti mehereirie Jumwa thitango ici thutha wa kwamũkĩra watho, no gũkĩrĩ ũguo maciira ma aria angĩ 8 mathitangĩtwo hamwe nake no meguthie na mbere. Thitango iria ingĩ munene wa thitango cia muingi Nordin Haji ateaniirie ni ya uria wari mũrũgamĩrĩri munene kambuni-inĩ ya Kenya Power Ben Chumo. Thitango iria yamukuruhanagia na uheani wa transformer itakinyanĩire ikiro cia mũigana wa ciringi mirioni 400. Haji akiuga hatirĩ wĩira mũiganu. So that means my client and his co-accused persons have all been set free. They are now free. They have been cleared of any blame, and then now they are able to organize what is left of their lives, having spent 5 agonizing years in undergoing a trial that was not going anywhere. You are labeled criminals, suspects, thieves. All our life's good performance in public service went to waste overnight. It's such a very humiliating experience, and we wish nobody should go through this experience again. Gũkĩrĩ ũguo igoti nĩ rĩreganire na ihoya rĩa wabici ĩno rĩa gũteanĩria thitango iria ing'etheire uria urari governor wa Samburu Moses Lenokulal ya kungumia ciringi mirioni 84. Prosecution shall present a formal application for the court's consideration. Do a formal application, then the court will consider that formal application. Number 2, this formal application be filed by the prosecution shall then be served upon all the parties. This is to include the ESCC through its chief executive officer. To ensure that ESCC is served through the chief executive officer. Kuringana na mucirithania Thomas Nzioki, wabici ya thitango ndĩnaheana gĩtũmi kĩiganu gĩa gũteanĩria thitango ĩno, rĩu akĩenda wabici ĩno ĩtengemanie ihoyo ya kũgerera marũa. This formal application shall be presented before this court for direction regarding the hearing date and must be accompanied by a formal consent. And I repeat, the application must then be accompanied by a formal consent letter by the Director of Public Prosecution or any of his other representatives expressing and explaining the consent for the withdrawal of this particular suit. Ica ikuhĩ wabici ya thitango cia muingi nĩ ĩkoretwo ĩgĩteanĩria thitango iria igũmĩire atongoria amwe ao arĩ aria mamurirwo ndundu-inĩ ya minister ni President William Ruto. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wacege.